MACHARIA NJIRI kana DJ Brownskin nĩathitangĩtwo na mahĩtia ma gũteithĩrĩria mutumia wake KWIRUTA MOYO na KWIRIKANETE tarĩki 29 mweri wa Julai mwaka mũhĩtũku. MUHURO wa KARIOBANGI KAUNTY ya BURUBURU nĩakorirwo agĩteithĩrĩria mutumia wake niwe SHARON MWANGI KWIYURAGA na ekwĩrwo atatũ nĩmaikĩtio ngono thutha wa biacara ya wendia wa dhahabu kũrĩa matunyĩte raia wa bũrũri ũngĩ ciringi mirioni 34 thutha wa kũmwĩra atũme mbeca nĩguo aheo dhahabu icio, na borithi nĩmarethana na ekwĩrwo acio angĩ. Ekwĩrwo athatũ nĩmaikĩtio ngono thutha wa gũkwĩrwo gũtabania wendia wa dhahabu cia maheni na gũtunya raia ũmwe wa bũrũri ya ũgeni milioni 34. I was sure because nilipatiwa simu. Wewe ulikuwa unajua ni nini iko? Niliambiwa nisipatie simu. That's what the client alifungua nikaona. Kũringana na Anthony Omboi Ondiek, ũrĩa nĩwe mũnene wa kambuni ya ũkui ya Kelot Logistic, nĩatarĩirie andĩki a mohoro ũrĩa ahete ekwĩrwo acio erĩ handũ ha kũiga indo ciao na kũrĩa katoni 14 cianeanirwo nĩ kambuni ya DHL. Office na storage. This one storage because he had a client walikuwa wengi, nikamwambia kwa naenda kwa site, nikamwambia you can just use my office. Ni client amenilipa, niko na mimi hakuna shida. If there's something genuine and mtu anauza spare parts za simu, it's okay, you can just use my office. Maya magĩthiaga na mbere na gũcira wa MACHARIA NJIRI ũrĩa oĩkaine ta DJ Brownskin akĩthingatwo na ihĩtia rĩa gũteithĩrĩria mutumia wake KWIRUTA MOYO. 225B of the Penal Code and Mr. MACHARIA NJIRI on the 29th of July 2022 at KWIRUTA South in BURUBURU sub-county within Nairobi County, concealed SHARON MWANGI, who is deceased, to kill herself by taking poison. Is it true or not true, Mr. MACHARIA NJIRI? Not true. Not true. No ona kũrĩ ũguo, DJ Brownskin nĩareganĩte na thitango ici iria ĩmũkuruhanĩtie na gĩkuũ kĩa mutumia wake SHARON mbere ya igoti rĩa Makadara. Plea of not guilty is entered on each of the three counts. The accused is informed of right to legal representation by advocate of own choice. No ona kũrĩ ũguo, mũcirithania wa igoti rĩrĩ nĩathanĩte MACHARIA kũheo marathi ma cira ũyũ na marĩa magatemanio igoti rĩrĩ mbere ya itua rĩa KANA nĩakarekererio na bodi. The accused be provided with copies of witness statements and documentary exhibits intended to be relied on by the prosecution. Pre-bail report be prepared and filed within the next 3 days, and bail bond hearing on 15th of June this year. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Mũriũki.